Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Deda nyone ne marutai ciana Ngai ndari itheru na kigongona inaru ndona boko ina na Ngai ndimwire na bute ciana tondu kigongona gitumaga andu mumio ukombo-ini konde oka ukwira ati ndina thina ndeithia no tondu ndarugama kigongona-ini na ndaria cia kigongona ri no kiume ngari ndaria cia kigongona ri no kiume nguo cia magarurira ndaria cia kigongona ri no kiume maundu maingi muno maria mabataragwo ni mundu na kio kenyewe ri no kiume uhonio wa ngoro uhonio wa meciria uhonio wa mirimu gikarehera andu thayu thiini wa ritwa ria Jesu eni tariu bugwa wanjira uga atiriri fedha na dhahabu si moko-ini ma mwene ithui koguo ni ndirabatara kwira Ngai nie ni ndirona ta ndina arata no nginya ngwete oguo nigetha mundu uria urona ta ndina uteithio ndina ko tondu kuri uri andu moe mundu makona mundu uyu ri no ateithio ni ang'ania riu ndugekire kaundu kau riu we ukumenya uria uguthii na mbere na kuona ukiuragia mundu ucio aracereirwo ku mundu ucio niki kiratumite agukorwo wa mbere ohana kuri na kumomororerwo kigongona kiria kimuthinagia reke ngwire haha nindithiaga guthi kumomora kigongona kiria we gigutangaga nigetha ngarathima ona waruta kindu gia kumba ithewi ona andu aria maruta indo ciao guku nindithiaga tukahoya nao mawira-ini mao tugakoma ngoma iria iharaganagia mawira ma andu a Ngai iria inyariraga andu a Ngai koguo kuri ona mundu ukuhonerio haha yes guku gwa kamami etitaguo kumbago reka inde mwire no nginya twake na reka inde mwire njira-ini ino wona waruta kindu giaku nie na nie ngoima haha ngoka ngathaitha Ngai ngamwira haha ni ndoka ndahaka karangi gaka gatune haha na karangi gatune ni ndikehumbite na niho nungie no ni ngwenda urwe bara ya mundu uyu umuhotanagire umwikage wega naguo ndimwiri atiriri ningukorwo ndi mwena wa tangathi by the way atangathia mitambo tondu matire bara ndiratindite ira kwa mundu gwitwo Muna Njoma mundu gutohongana wa Ngari Methu aranjira aria biu wa toro witu nginya ngoro yaku ihone eni Honorable wa Ngari Methu aranjira wa toro arie muno kinya riria ngoro yaku iri hone kaire mwire mundu ekorwo murwaru ufataraga kwaria ungikwirwo ufataraga warie kana orire nginya kiundu kiria giothe wina kio githire nguthi mieri ino koguo ndira launch muthenya wa umuthi nyamwiretwo president fans tour President Kamami fans tour Dika nirona Kamami ni athi tour yake ya gucerera macambiki make President Kamami fans tour Rũrũ na Kamami arogama kũrĩa thoko-inĩ na Kamami ni ahetwo hinya ni Ngai wa kũrathima na kũruma ngoma na kũingata maroho moru nocio ni ũndũ ũkũwona riru ũguo okorwo Ngai ni ekũingata mathĩna marĩa ndinamo okorwo ni agwaka kigongona umenye Ngai mwena wakwa na arata eru ti ari atene na wona ndeke ngwire ũndũ ũcio tu wike hĩndĩ Ngai ekuhe ũndũ ũcio wi wike ũguo ni uri ona mundu ucio nima ni arandisafu wandithia handu kuga ni ndirandisafu na ngutura igomano-ini ciothe nginya riria gakua ni tondu ngutigira ndaiga record uri nyonaga igomano-ini ciothe kinya kuri ahunjia aria anene ni uri nyonaga hau ndugamite na andu magakurana ni wona uria ndari urata na ngoma uria ni thu ya ngoma ni wanyita riu ni hindu mukunjita thu ya ngoma wega na thu ya ngoma ikiraga gatune nake ngoma ikiraga njiru ino ndune nuona haha uguo nuona uyu mucibi wetagwo Thayu ni wanyita muraika wa Thayu ni atumanite tondu tiwe wikiritwo nguo ni wa Thayu na Thayu ni kwaga mbia na mecibi ino niyo kana ko tagurukite na tikwenda ni thina uria umutindikite bas kiu orekia we ndingikuhura thina ni utumaga mundu ono ta emuguruki kana akono ta agurukite thina ni utumaga mundu oneke ta emukigu kana oneke ta ari kuguruka agurukite na tikwenda ni thina uria umutindikite nake akangirwo anirira
nake Ngai agakuigua mundu gwitwo Salome Muriithi wariti wega muno riu mundu tocio na ndingimwariria tondu aria point iriganite noguo tondu kuri andu marona ndi mukigu kuri andu marona ni githomo kirathukio gutire andu marona hitu maundu tuu tunini uguo na guku uguo no guthinga mianyeo kuihuria mathenya macio na rekaide mwera rucio wakoro gutogete ndogo rekaide mwe rucio oi thoko-ini he wakoro ukihana undu ungi uria utewona rucio na ndina thoko nyingi njuyo Kawangware ni ndi arata Rimuru na nikuo ndithia mathoko-ini macio o rucini nigetha Ngai na ndi kuu andu makona kama mamiukite na ndienda horo wa maundu ma makibodi na andu ndarama theri tu no anyita kugwa ndongurirai ndarama ni cirathi campaign mongorera turingaringa ni guthi kuria Ngirogoni by the way jethe turingaringa tutano uguo nigetha ndathi natuo tukanengerwa aria me hau magatuhura muno na inyo mujethera andu eri ni tondu turingaringa ndoe ni turitu na tutano uguo kana tuna nigetha twathi kuria twathie tukanyitwo ni andu tana makahura turingaringa to turinaga nyimbo ta ithano ngaria ngadress andu acio na tukaina rwimbo nao gutura njambagia ngomariria nginya ngakua nigetha muthie mukionaga uria watoro wa matha arathia kigia na arumiriri aingi to ri ndiraria uguo ukanyona ndoka ndaria ndi iki nyamu ni kwa kurehe impact njega no wona ndakinya andu-ini ni ukwambia kuona watoro wa matha witha na thango wona watoro wa matha ni endetwo watoro wa matha andu ni mamuiguaga na ni kuri andu mekumutwara kuraya muno na Ngai ndimwire andu no magutware kunene muno Ngai ariho no matari na Ngai o enyewe ona mangikuoya ugwaga ona ruo ta Saulu kiu ni kiugo ngwenda unyite no Ngai atonya andu ake na andu ake ni aria mathuire Saitani na mithiire yake ndetaria uyu akeire mundu gwitwo Mbugua wa Njiru aruruge ithagania ikiugo kia Ngai ni giuku tondu ni kio buthi wa maroho manyu ni kio kihandaga na gikeringũria gikea kana gutiri ungi giakura riu rwimbo rwa mundu gwitwo Mbugua rukiri ningi rwega muno na maithiwe ndimwiraga nyimbo iria ciothe iringaine na uria ndireka mugacietia andu aria me hau tukamoria ni mwanyita ruru na ndenda gikuyu theri tobe tugerere gacira kau koguo ni gukorwo kinyana muno matura-ini maingi na ni umagaria ngumo yaje umagaria ngumo ya Jesu matura-ini mothe na mwambiriria Jerusalemu tondu ni kwa kwanyu inde gukarata kwa na nguite thayu iho na umithio wa witikio no gwete nikio ndamuraira maya ndinamo tondu ni ndoimire itura ria waganu thagania ikiugo kia Ngai ni giuku tondu ni kio buthi wa maroho manyu nikio kihandaga na gikiringũria gikeaka na gutiri ungi giakura macio nimo maundu maria ugukorwo gicemania namo na kama mende me ni rucine muno no mathaa ma thaa 10 ni urikoragwo wonete maundu na waragania munene na ni njui ni ukunyona wega nginya mathaa ma thaa 10 ni gukorwo ndi live na kuu ni tukuhuraga tarama ndathie Gikomba ngure Ndarama radio ni canjwo wega ona thaa 10 ikiringa uguo ni ugukorwo kiona watoro wa matha live hindi ingi akiina hamwe na macambiki make akiina andu akimeraga ni ametera igongona akamahega kandi akamera makagoma na kuria Blue Springs Hotel na bacoka moige nyumba ino yaku akire na thina nigetha mundu ukwenda kuheigana riake magana make meri magana make matano kiria giothe ekwenda kunengera nigetha athii na mbere na kuhariria maundu manene no anyita maundu moke makibangaga ona ukigwa ni kwenda gusupport Kamami namba yakwa ni 0722 452 178 na tuiguithanie wega umuthi ndaronchi atiriri mundu uria wa ndathima na ni ndi murathimaga taru thaa 10 gukorwo he mundu uria utumire mbeca thaa thita cio tuku na endagia matumbe tauni hau niho nguthie ndugame nigetha tuinire Ngai hamwe nake njikirite matonyo maya tuhoe Ngai tumwire arathime mundu ucio o ngicokaga ngingiraga nduka ya ithe wa Wairimu uria wasapuraga nyimbo ciakwa na njira nene nigetha twendie nyimbo hau twendie indo iria arendia
na Bishop Mehemehe niwe uri korogwo cameraman na titafadhali dinamenya wega hau ni atia guguthie no ni kwenda kugena camera ladies na andu maranyumireria andu maranyumagaria tukahura drama by the way no nducio ni gukorwo wi mwega muno makiria ma muno koguo ni gukorwo ngiumagara ndona mundu gwitwo Karango wa Murani arugama mwena uria ni hindi ya crunch wa Toro wa Mathaka na president Kamami fans tour na ni gukorwo ngiumagara na kanjo ino ndune na andu aria mandathima ni ndi marathimaga ona watuika no andathimo na rucine taruo muthi tugoka tugeka live nawe ngahoya Ngai akurathime ngamwira ekio kaundu riu ha Karango ndona Karango is watching ni koronchi thabari by the way na Karango njirero renda we Karango warie tondu ni ukirire na nduru ramenya kawendi wa ngoro yaku no ni ati kigongona gitumaga andu moimio kombo-ini na ni turaka kigongona na undu ucio ungirika maundu maingi ni meguthira ni gukorwo ngimomboraicia andu muno nigetha andu magoka mweri 23 negakorwo harambe ya kunina maundu mothe ma Watoro wa Matha maturanirwo me mothe makombainitwo kana agagairio kana ndariaga kana onaga atia maundu macio mothe makombainwo nigetha maundu makorwo magithie wega ta wega ndiramwira reke inde mwire ni mukuona Kamami uria agucomoka uguo na Ibrahimu uria werirwo ne Ngai andu aria ukarathima ni ngamarathima ucio no guo nduria uri korogwo wiho ni mundu uria ne wa Ngai ndewe ndiramona moka ndona mundu okite ngona ni ikaraga kori na ito ndona no karibu ni akonga kugweta taru haria mwisho ore hena njamba itagwo Zack wa Cubit Records Zack wa Cubit Records ni ore kodete rwimbo rwa tumai nio marekodete gikuo kia Goliath nio marekodete rwimbo rwa neithwe twena Federa no ranyita wega ithe ndugukira ni andu marutire wega rwimbo rwa Ayubu rwekirirwo migambo kwao rwimbo rwa kuri andu araihu rwekirirwo migambo kwao rwimbo rwa Mirimo Mugwanja rwekirirwo migambo gwa Zack wa Cubit Record akorwo haria mwena wa 44 na by the way mundu gwitwo Zack ni nguthi gwikira nyimbo iria andu meira haha tondu hena rwimbo ngoka kuina hindi ingi rauga kanua ka Ngai ni kega tondu koimaga mihumo ya muoyo rurimi rwake ni rwa magegania tondu rwaragia uhoro wa gutura ni mukuigwa rwimbo rweru muno by the way ndathi ngiinaga nyimbo guo njeru kiki nigetha maundu makorwo me mega na ni njui Ngai witu no igwika maundu manono Watoro tuinire Mirimo Mugwanja igwayara tainywe mukireirwo ni thu kuri na Mirimo Mugwanja ya Ngai rucia mukirira nigetha imunine murire kwa Ngai ni akumuhonokia na ngithie thabari-ini yakwa mwitikire nyimbo nyingi ni cia Watoro wa Matha igukorwo ikiinwo tondu tugukorwo tugika kindu kiretwo ku recover music ya mundu Watoro wa Matha nyimbo ciake ni ikoretwo icokete thi muno na no nginya cirie gikiro kingi kuria ungithi mwena wa YouTube subscription ya nyimbo ciakwa cithi muno tondu ringi wa gukorwo ndindakorwo ngiconcentrate koguo kwa ihinda riri ni hindi ya kuback Watoro wa Matha ni hindi ya kumunyitirira o hari ukuhota kunyita na ni kumuhumbira njaga ungikorwo ni wona Watoro wa Matha tatari wega taru gaka ndithianga koya ngakaigirira ciande gaka ungiona tari wega Watoro wa Matha handu akinoge uguo wothe ri ona to ukimurathime nginya na gakari mundu wa Ngai ore wothe ukona kuma hindi ya Johana Mubatithania uthamaki ni wa kugiginyaniro na ni ngwenda ciro wa GP oke kai ugeretie maigana ukaremwo ukirogerie riu erwo ni ndokira kugeria na ndirokira kugeria ria keri nigetha maundu makwa makorwo me thiini wa maundu mega na ni gukorwo ngeina mundu uri kundenagia tumai mukaririkana ni agakundio na Ngai ate airehana ciana ithano hamwe ahingia kiriko ati kuhe Jehova Ngai kindu ni kwega haha ndirathimaga aria marandathima na andu aria maranuma tondu maranuma muno mumakanjira thii urute wira na ni ndireyumia ati kuina ni wira ngaigua ndiraregera hau to ni uhoro ndinaguo muingi rudi ona ingithii kuruta wira no nditinda ngiarithia no nginya njarie koguo ni ndihota gwika atia ni ndihota kuruta mawira macio murutaga na Ngai na nihi wira uria uhuthiire muno ndoka ndina thayu wi mwega muru wa baba ndi mwega muno no korwo ringi mugake na by the mugituma Ngeithiri mugakorwo mwatuma kanyamu by the way mundu gutwezekirie mukamuyu ri mabati maria wanjirire 10 ri kai gwathire atia mundu wa Ngai mabati maria Ezekiel kamuyu wanjirire 10 ri
kai gwathire atia kotange magura to muthi ndima transform ndima tue mahiga maikuruke kuria bogwa wa Wanjiru auga orokorwo ndi mbeca Ngai ne gukuhetia kumaka bogwa wa Wanjiru mbeca Ngai akuhe nyingi muno thutha ono na tiga uguo kiria kinini wina kio nikio Ngai ekurathima na tareka inde mwire mutinge menya gitumi kia Ngai guka kuruta mundu umwe guo gatagati-ini ka andu aingi ureciria ni andu igana maranjuthiriria uguo o muthenya ureciria ni andu igana maumite watoro wa matha thutha uguo murona mugiciria na meciria ma ni andu igana na itheti andu ingi muno na itheti andu ingi muno makinyiirwo ni horo watoro wa matha ni aragurukire no anyita itheti andu ingi muno makinyiirwo ni horo ucio riu hindi ya gucokia nguo cia wa mami ni hindi ni nginyi ukio mucokie nguo nake Ngai akurathime muthenya wa muthi ngwenda wiganwo ni horo cio ndaria kwa rucini ruo muthi na ucoka unjitikirie njukoro ngiuka itura-ini riakwa nyina na hau nigetha twarie wega na ni njui Ngai wa matu-ini eguturathima na twike wega. May God bless you so much. Mutinde wega muri arathime ndigukiria hau no ni ngumira na rwimbo rumwe na rwimbo ruria ndiraumira na ruo rauga ati Ngai he kirathimo kia moko meri tondu guoko-ini kwa Ngai kwina uraihu wa matuku Ciana citũ menya ikiumo gĩa kĩrathimo nĩ kũhumbĩra na njaga Shemu na Jafethu nĩ aira ega mahumbĩrie ithe njaga makĩrathimwo. Ati ciana cia Ngai ndira kumutiga tondu ni kuraura haria ndi ni kuraura na ngumukinya hau muthenya wa umuthi twirigane mundu gwitwo Grace Kifanyu ungenda gukorwo thiini wa campaign ino ya watoro wa Matha Fans Tour kana Presidents Kamami Fans Tour no gutwarana na nie na mwike korabo na Karangu njamba ya Ngai no muraria no riu hau ni undu uraigweka rwimbo ruru rwina utani munene muno
andu ni mahumbirane nginya aciari ao njaga marathimwo reke inde mo guthie ngeanaga ndumiriri iyo na kigongona ri ngigoro-ini yaku uhumbire kigongona kiu tondu kuhumbira na njaga ri ndukambe kuona ndeto cia kirindi ona we njaga iyo yaku wina thiini waku wambe umehumbire haria wonagirwo hena ucuke uhahumbire mundu wa Ngai no anyita itakirete jikarite kaine uyu uria ciana the jikarite tondu rauga ati ndugama unyoni nie ndugaime wega piu wenda kunyona i ona i ona mundu wa Ngai wamuona i ni ndugamite by the way tuikara jikarite thi ugo wero na tari kurugama ndugamite tari guikara jikarite thi ni kurugama ndugamite ti thi jikaire kuhumbira na njaga ri ona njaga yaku we mwenyewe mianya iria ithukite yaku mwenyewe yaku we mwenyewe ni hau onekagirwo icuke tondu kuhumbira na njaga ni kuhumbira hekaru yaku njaga tondu ni urio no nyuo wa andu aingi undu uria ungi naguo wa keri ucoke humbira ne njaga ungiona murata waku ena thina ungiona murata waku ni anyihirwo ni agite nguo ukamuhe ungiona muciari waku ukahumbira njaga yake eke kwire ndagikira ona ndenda nyume hahure mbica na gwikira mbica igiri yoria kuhuanaga itanekira na uria ndekira tondu ndimahota gukua mahau okay jambe ya mami nona ni aguruka biu riu nigetha muone mbica ciere citikitwo nigetha mundu wothe ukunyona akamba akanyona uria njikirite nguo njega na njikirite wengi we urona ndangari niki wamuria wetie kumaka ha ino ni kanjune we kaina aria mami we ni matingimita ndangari na ndimwiri aria makorathimo mundu wa Ngai ni makorathimo aria maruma mundu wa Ngai riu nie ndi uria mwathani ari mekaga no nie hakwa ni gukorwo ngiruma ngoma na ngicambia shaitani tondu rwimbo ruria rwadongoria mundu gwitwa Wadahuhu na bethe ihe cia Wadahuhu ciuke Wadahuhu were ihe cia Wadahuhu ciuke tutwarane nacio icio ni njega ni nditimurano riu ni mekumenya matiui ni nditimurano na gutire itura itangithie ndugame riu na nume ngoma guothe kana ni kiyo mwiri no thio ndugame na nume ngoma cia itura riu na macaitani maitura riu kandi kurekagia ine no thie ndugame na nume ngoma ndugamite itura riu tuthuru mundu iguru Ngai ni ndigwa Ngai ajikite wega tondu burathaka Ngai ndigwa mwathani ajikite kiundu kiega ma Wadahuhu reke ndiciite uciire watoro wa mathene anjirie musafara na tugukorwo tugithie nacio nigetha ikahunjia uria ciui ni njui ni hunjia muno ithi ti hunjia ni nyona ciathie ciarugama handu ikaragia maundu ikaragia uciire ndere tukorambo uguo na ikorwo wira uria iraruta ni wakumagaria ka mami ihe cia Wadahuhu ukai haha ukai ihe cia Wadahuhu ciuke tondu ndire tukombaine effort tukomagarania nacio ona cio ciuke cimbiririe watoro wa matha icio rukwaca ni hunjia muno ithiaga ikarugama handu ikahunjia uciire nicio ndire tuthie nacio kihunjio-ini giki nigetha ngacihe mahunjio ma ndagika igiri nigetha maundu moko makorwo memega na mathaka nigetha twakinya kuria maundu magakorwo memega na igongona ri ni njuri gakorwo riumanitwo kundu guothe na andu ni magoka muone watoro wa matha uria agukora humbitwo riri ni ithe witu Ngai tondu uyu ni undu itegutigana naguo nigetha nyone maumiro ndanarekia maundu mangi ona kuri andu maraningiriria tiga ngamera oi nuona uga ruma ngoma biu mundu wa Ngai ndaugire atiriri mikora yothe uragai wote lazima waondolewe kwa serikali ya Kenya Kwanza President wa Shakahola tu lazima wale wote wamezika watu huko nchi ya kiroho wabomolewe wahangaishwe ndamwira magaire kainde wera moro tojera kwa mahuku ujekirete ao eno ne mahuku na muraika agoka na rucamio agacathura mundu agaikara hamwe cionka icio itingihorwo mahuku icio cia Wadahuhu ni cia kumenyererwo muno tondu icio nicio ciguthiikagira githomo riri ndamwira kainde mwire kampeni ya watoro matha ni gucaca muno na ndina maundu maingi rabatara karedio kanini ta gaka na ni gagucanjwo ndino anga munguiri na ndienda gukuirwo by the way ndienda gukuirwo karedio waga tondu ndigakuite ni njui uria gathiaga na gaka mundu wa Ngai karabatara tu
na by the way mumenye ndirikaga ati githomo kiu kinene tondu macini icio nene no ni ogo oria Josephat Nduku cirandutithia wira munene irabatara ngombore ngari njikete gaka ona no ko no thie njikena komecemanio ta 10 na igakorwo yothe na rukamake ona mucemanio wathi we igirira ongi ngokaga kwira ru ningi munabii wa Ngai ni akinya itura rina mikora no nginya tumicine na ni wona uyu ni mwaki na tigo uguo ni mikora ria yothe nginya yukitega utunya wira ndenda gukwani ngutuika muhoina muingati wa ngoma na muingatiri andu ngoma yukana wanyita kinya wanda huo na waigwa kwina ngoma urenda nume unjite wira-ini njuke ngurumire ngoma hutia Ayubu hanini mundu wa Ngai no tukuina ciothe ona mundu wothe uraigwa ni arenda haya andu arenda haingatwo ngoma na inyu mwitikire atirire andu akwa andu a Ngai muke mwena wakwa nigetha mundu taru tuge twena Yesu wanda hundacira muthie twambe twathi kuingata ngoma na muthie muiguite hena ngoma irathukia wira wa mundu ngania ino amenyeru andu aria makiuria wira nie ndona Ngai ni aheire wira wa gucambia ngoma na ngutura njambagia ngoma kinya riria ngakua ndina hinya wa Roho Mutheru ingionanagia matwi o maria gatwirwo hamwe na aria mamumaga thutha kwacio ni Vision 2060 na hatiri undu ungi no guthii itura rina gucambia ngoma hatiri undu ungi yakoretwo nyete he mundu fulani ngamicambia kwaca yakorwo ni cuhiriire murata wakwa ngamicambia na ni ndona Reverend Isaac mwena uria murata wakwa mundu wa Ngai nguonaga nini ungaigwa kuweta ona ni uhutirie ndukarekie kioneki kabothia ge utuko ta Nehemia horero ha ucio ni wa ndahuhu na uendehere ihe ciaku cia wa ndahuhu nigetha campaign ni ya gucambia ngoma ngutura njambagia ngoma kinya riria ngakua ndina hinya wa Roho Mutheru ingionanagia matwiro maria gatwirwo hamwe na aria mamumaga thutha wadahu na mundu uria kundanagia tumai ndira kwamba kuinira wadahu rwimbo rugu etia wakindehagira ihe ciake hau nigetha nyambe njuge ikindo itangi kana kurekia kioneki kabathi yage tukuta Nehemia Sanibara tiatinda githekerera gwakiaga korage ruthingo rukiambata kwaca ru niruo riciguthitwaranite uguo na kuhumbira na njaga ikindo itangi kana kurekia kioneki kabathi yage tukuta Nehemia Sanibara tiatinda githekerera gwakiaga kora ruthingo rukiambata Ngai ndware watuite Ayubu Shaitani atana mugeria we nietagirirwo tambura uria ye tagirirwo ni arimi ithe wendo imiraga wakethome anake othe makoimira ona thuri magacomoka micii mathie mamuigua kiaria ya mwiri rwagwo na mwiri na roho kurwo na roho ya mwiri ni mahuku kosa ndironire kuri andu ndiraruma marume marakare aria ndaruma marakara tukarwa nao tukakuithania thi kireva kienda kugwa tukahurwo mbica igaikio Facebook kwa turahuranite na ngoma yukitare mwiri makahura na makarundana nona hii twambe turwe na mbare yo pio wakinya ni akiroho niguthii kurugama itura rina tukaruma ngoma na ndenda kumwira cama wa mbara Yesu wadahu ici na kenya bezikira rwimbo tuko tukirana Yesu wadahu na mumento ni muhunjagia inyu ni nyu ndira hakihunjia ni ndu wa kuruma ngoma sawa twambe twigakora hapo